Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ata itu nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai mũrathime. Amen. Ino nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njatha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga,
ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangi maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai, tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo, Ngai witu amurathime. Poleni ni kurenga kihunjio kiu ima macokera ma Jambo Radio no nginya tungiakiingira live. Bwana asifiwe sana. Nijue ni kuri andu makoo mekini na gucokera kihunjio na Ngai witu no mwihokeku. Maundu mothe ni njui no mego stabilize uria magirire. Rekei tuhoe.
Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩra ũyũ waku, ruta wĩra ũyũ waku arĩ we, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ twaragia mũgambo waku. Nĩ thengio nĩ gũtwamũra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengio nĩ wĩhokeku waku, na nĩ thengio nĩ hinya waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno yaganaga yunaga maathani maku 10. Theria meciria maya maitũ mathugundaga maũndũ moru, theria ngoro ici citũ cithugundaga maũndũ matakũgocithagia. Jehova, nĩmĩ citũ nĩ ciaragia maũndũ matangĩgũtĩithia, maitho maitũ nĩ monaga maũndũ marĩ magigi, no nĩ ndakũhoya ũtũthambie na ũtũtherie. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũigue na tũũnyite na tũũmenye. Roho wa Ngai, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthomithia, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũnyita guoko arĩ we. Na tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, twarana hamwe na ithuĩ. Kũrĩa kũritũhaga nĩ ũtũhũthagĩria, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwatinda atĩa na mũhana atĩa andũ a Ngai? Mwĩna thayũ wa Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda njiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Neno nĩ tũrona kĩbabu hanini, ndiũĩ kana nĩ gũgĩkorwo ĩkĩrĩ kĩrĩa, no Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo na ũkaheo Roho Mũtheru agũtongoragie, ũkaheo Roho Mũtheru aragĩrie ngoro yaku na meciria maku, na agakwendithia gũkindĩria na kwaga gũtaganĩria. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gũtaganĩria ti wa Ngai witũ, ũhoro wa mĩcingo ĩrĩ ĩragwo yoinire hiti magũrũ. Ithuĩ tũtitaganagĩria, tũgũikara twetereire Ngai, tũgũikara ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru na ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Itanjĩra nĩkĩ ũcaragia mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ? Nĩkĩ wethaga mahoya-inĩ ma rũcinĩ, alafu nĩguo watinda ũnogete? Na angĩ ona marĩaga magĩcũngaga nĩ gũtinda manogete mawĩra-inĩ, na ona niĩ no ndindaga nogete. Nĩkĩ njethaga? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ wethaga? Nĩkĩ kiugo ũcaragia? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kiu wethaga rĩ, Ngai witũ egũtigĩrĩra nĩ wakĩnyita. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake
egutigirira twina kio. Icokia ihoreru nitumite revo-ini ya gucaria indo cia thi, nitumite revo-ini ya gucaria maundu ma gutuguna ithui ene. Twambe tumathie uthio wa Ngai, maundu macio mangi mothe mokage thutha. Roho wa Ngai ni mutheru, na Roho wa Ngai ndarumagwo na ndorotagwo, na Roho wa Ngai niakurutite uhoro muritu muno, na mwendogo ukamwenda nawe agakwenda, na ndogo ino gutiri mundu ungihota kumitwikithania toni ndogo nomu. Tunyitithanitio ni rurira rwa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Tunyitithanitio na wendo wa Kristo, tunyitithanitio na undu wa Roho Mutheru. Na riria ngwiciragia ona horo wa rugendo ruru rwatumwo, atumwo mari ndogo muno, ni muimiranitie ngoro muno, na ni muwi ni tukuhuthirwo kumakira to matiriho. Bwana asifiwe sana. Ni ithuĩ twĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ twarĩrĩrie wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa hũrĩtwo mũno, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa iritũ mũno, na nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrarũthĩrĩria na maitho tuone mũico wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Kiria wethaga niĩ ndiũĩ we kwanja, na nĩguo ũingĩrire tene ũhoro-inĩ. Haleluya. Kiria njethaga niĩ ndiũĩ, mimi sijui, no kiria gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩũĩ, kiria gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩũĩ, na nĩkĩo ndũnogaga, ndũnogaga, ndũkuaga ngoro, ndũragwo nĩ hinya. Na tareke ngwĩre, mũgate ũrĩa ũgũraga ũrĩa ũrĩaga, wĩ wa Broadway, wĩ wa kĩ ĩrĩa ĩrĩaga na arĩa mũkĩrĩa mĩgate na kũu ũguo mabũrũri ma nanja, mĩgate ĩyo mũrĩaga ndĩcenjagia mĩrugĩre, na ũngĩcenjia mũrugĩre wĩtagwo ũndũ ũngĩ. No mũgate ũyũ wa muoyo weruhaga o muthenya, ukoragwo na fashion njeru o muthenya o muthenya, na nikio ndukũboaga na ndũkũnogagia, na nĩ ũikaraga wetereire ũigue ũguo ngĩ nĩ atĩa rĩu, ũguo ngĩ rĩu nĩ atĩa, na ũgakorwo na ihenya mũno, ũkirĩrĩirie wega mũno, tondũ nĩ ũnyitithanĩtio na mũgate ũyũ. Mũgate ũyũ wĩ muoyo, nduhana ta ũcio ũikagio maguta-inĩ ũkaimba nĩ tondũ wa ndawa ya kũimbia mĩgate. Ona nĩ ugaga nĩ njigua mũgate mũno ũgĩcama wega, njigua mũcere mũno ũgĩcama wega, ndũcenjagio. No gĩkĩ kiugo kĩa Mũrũ wa Ngai gĩcenjagia o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ti ithuĩ tũkĩrugaga gĩkĩ, tũtikĩrugaga gĩkĩ, nĩ Roho Mũtheru ũkĩrugaga, ũgĩkĩrĩa ũkaigua gĩ kĩerũ, ukaigua kĩna cama mũno, ukaigua na ti ũguo ũraiguĩte ira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Inyuĩ mũrĩ athure na mũrĩ amũre, na gũkirĩrĩria tũkirĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa Mwathani, na tutikwaga kuona mawega, tutikwaga kuona utugi wa Ngai, tutikwaga kuona hinya wa Ngai. Menya nĩ mũgate ũrugagwo o mũthenya, na nĩ ũrĩ mĩrugĩre.
no nĩ ũcenjagia taste, ũyũ nĩ ũcenjagia taste na nĩ gwĩtĩkania nani, nĩ gwĩtĩkania nani. No tũrĩ ũthomaga kũguũrĩrio twendi mĩaka 10 ũkaigua waigua ndũngĩ tondũ nĩ mũgate wĩ muoyo, ũyũ nĩ mũgate wĩ muoyo. Na mĩgate ĩno twĩrugagĩra twambaga kũmithia ngano na ĩgacoka ĩkoragwo biũ ĩgathĩo ĩkahinya, tũrĩaga gĩkuũ kĩhinyu kĩa ngano. Bwana asifiwe sana. No gĩkĩ kiugo tondũ kĩ muoyo nĩkĩo ũiguaga gĩcama ũguo, tondũ ũngĩũria rĩ, ta rĩu we wĩ ũhoro-inĩ mĩaka igana, Benedict Ndegwa na Sarah Wanja Karo, na nĩ ũngirĩire mũno Karo na Evangelist Waithera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ mũgate ũrĩa wĩho na ũrĩa tũrenyũrana wĩ muoyo, wĩ muoyo na nĩ mũgima. Ũguo ndũngĩigua ũkĩnoga, ndũngĩigua ũkĩmboeka, ndũngĩigua ũgĩthĩnĩka. Roho ũyũ mũtheru wa Ngai aroge igũrũ rĩaku na arotũũra igũrũ rĩaku na thĩinĩ waku na gũtongoragie, tondũ angĩgũikia irima, niĩ no ngũikia irima, no Roho mũtheru wa Ngai ndangĩgũikia irima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai ti ithuĩ tũkĩerũhagia, ti kũmenya kwaria. Kĩahũthĩra kiugo gĩkĩ ti mbũthĩ atĩ nĩ mbũthĩru ũkarekereria mbũthĩ, nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Na hatarĩ Roho mũtheru wa Ngai hatirĩ kiugo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe ũmenyo. Paulo akĩaria kiuga, rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ ndekaga maũndũ ma wana. O gatagatĩ-inĩ ka roho-inĩ no tũgereire wana-inĩ, no tũgereire ũrimũ-inĩ, na agatũkirĩrĩria mũno na agatũruta mũno. No rĩu tondũ nĩtũtuĩkĩte andũ kũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩthagathagei, tondũ mũthenya wa marakara nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũthenya wa marakara marĩa mei mũno ma Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma kana tũkĩruta, Ngai ararurumũra thĩinĩ waku nĩgetha akwerũhĩrie guo, tondũ hena handũ ũkũbatarania. Hena handũ ũkũbatarania. He mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ, ĩ nĩ wega tarĩ wahunjia ngoya kĩhunjio kĩu ngathiĩ ngahunjia. No ndakenire, Bwana asifiwe sana, na ngĩtheka mũno tondũ kĩendaga rĩngĩ gwĩthekera. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, ona ingĩhota gũgĩkĩra nda yaku kiumage na thĩinĩ, gũtirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ti ũru nĩtangũgirĩtie kwĩra atĩ ndũgũthoma kĩrĩa kũguũrĩrio twendi nĩyo ngũthoma. Hihi wetha ibuku rĩaku we. Wana ũcio na ũrimũ ũcio warĩ ndini-inĩ, na kaingĩ wakoragwo macakaya-inĩ. Ndimenyaga gwakuo nĩkĩ gĩatũmaga andũ mone tarĩ guo andũ mathiĩ gũtahwo. He hĩndĩ ĩmwe ndagiririo kwaria handũ, gwĩtuĩka ũyũ-rĩ, ũyũ oka gũkũ nĩ ekũgarũra andũ. Mũthuri ũmwe akiuga ĩhĩ, ũyũ ti andũ oka gwetha. Gũtiagagwo mũndũ wa gũtetera. Ndamaheire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Ti mataha ndoka gwetha ma mũkimo kana ma njahĩ, tondũ mataha marĩa matahirwo nĩ Mwathani nĩ maiganire. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ ũrimũ ũcio watĩ ndũngĩheo handũ warĩria andũ ndũgatahe andũ. Ya matahagwo makarorio kũ? Kana ũndũ ũcio no ũtũraga? Ndikĩũĩ rĩu kana ũgĩtũraga.
ni ulimu na level ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru. Nĩ akoretwo mwarimu mwega na mũrutani mwega. Na mũrutani wĩ kĩhoto, ndahũraga ciana iboko hatarĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Uguo wirutanĩrie mũno na ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku na ũnyite wega. Ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku ndũkareke wĩkĩrwo nduma, ndũkareke ũkunĩkĩrio, tondũ nĩ ũtheri wĩ thĩinĩ waku. Twaragĩa ũhoro wa tawa ndũngĩũgwatia ũkunĩkĩrie na irebe, no nginya ũige kĩrĩma-inĩ handũ haraihu mũno. Na weri ũkerwo we nĩwe tawa. Ũguo ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ ũracina andũ, nĩ ũramũrĩkĩra andũ, ndũkareke ũkunĩkĩrio nĩ maũndũ ma thĩ. Marebe ma mahinda maya rĩ nĩ ikeno, nĩ macindano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Marebe ma mahinda maya marĩa marakunĩka ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ kwenda ngumo, nĩ kwenda igweta, afu kwenda gwĩtwo dadi na mamu na bishop na archbishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa marũmagĩrĩra taitũ mũno, ona arĩa marũmagĩrĩra scales cia wabici, nĩ kũrĩ stage ya manager, nĩ kũrĩ stage ya workers ya kawaida, thirikari metaga union, kambuni ici nene metaga union. Ũngĩthera mũno wĩ mũndũ wa union ũkĩre managers arĩa me igũrũ rĩaku, hoke mũndũ ihi mũnene ũcio wanyu nĩ mũtheru, egũkwĩrwo we ũcio kwanja nĩ wa union, ũcio ti manager, tondũ nĩ marũagĩrĩra taitũ. Andũ marũagĩrĩra taitũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire thabarĩ ĩtarĩ ya kũraihu harĩa Ngong kwa Bob Morgan Security kana BM Security, na directors arĩa makinyandĩkĩte kũrĩa cooperative. Tũgĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa security arĩa megũtũhe, nĩ directors twagĩthiĩte nao, na nĩ niĩ ndamakuĩte na ngari ya kambuni. Na Ngai nĩ akĩndeithĩtie, nĩ ndakoretwo ndagũra gathuguti gathaka mũno kahana, na no gatũraga kahana ka tenisi, tondũ nĩ nyendete tũkuo bright. Tũkuo bright nĩ ndĩtwendete, tũkuo at least ona gatarĩ ka goro nĩ kara shout, nĩ ũra notice ũrĩ hau sawa sawa. Andũ mendete nguo bright nĩ nguo nyingĩ matarĩ, nĩ mwaigua gũkorwo mũtiramenyete ũguo mũkĩmenye, nĩgetha rĩrĩa ekĩra rĩ at least ũgakĩmũ notice. Twathiĩ nĩ kuoiraga, tũgĩgĩkinya kũu Ngong, ndiũĩ kana no matũragia famu ĩyo yao hau, na ngiuma ngari na ngĩhinga mũrango, ngĩthiĩ kwĩyũa andũ wabici ya andũ acia BM mokire mateng'erete harĩ niĩ kũhumbĩra na iburi, chairman of the organization, no nĩ ndereba, mwathani arogocwo, tondũ marorire mwĩhumbĩre mũikarĩre. Ngĩona directors marorana na tondũ twarĩ ndũgũ nao ngĩmera mwĩthambage andũ a Ngai mũkareherwo maburi, na ngĩhumbĩrwo na ngĩnengerwo rĩakwa rĩa gũkua, na directors marĩana, harĩ chairman, national chairman na deputy na vice chairman, secretary na treasurer.
na rĩu nani no umani atiriri iburi rĩa chairman na ni ndareheirwo na ni ndietindire ngĩtua ndirĩ chairman ni ndamenyaga no ndituĩka chairman wa Theophilus Church to ndiũĩ kwĩnyihia na ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ndĩnyihagia harĩa hagĩrĩire na to ti ndamerĩte mekĩre mĩbuto mĩnene ina fly ya iji fiti ĩmwe na gũkũ thĩ ni ti ndamerĩte na ti ndamarutĩire nguo rĩ kĩnengerwo iburi na ndĩgũkĩnengerwo rĩ ndĩtigĩcokaga ũndũ ũcio nĩ wamarakaririe mũno makiuga nĩ tũrĩthiaga na staff witũ akaheo gĩtĩo gũtũkĩra na ningĩ tũramũrĩha na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo mwao makĩnjĩra nĩ tũkwenda ũtuonie harĩ ũgũraga tũ t-shirt harĩ ũgũraga tũ shirt na ndamatwarire magĩkora gũtirĩ nguo makona cio twaingĩra wabici moigire ũyũ ũrĩ ũyũ ti director ndenda gũkuonia ũhoro wa scale ũrĩa andũ makoragwo maciyũkĩtie ũyũ nĩ staff witũ CEO wa kambuni akiuga wow nindetagĩrwo ndekie speech na ndahetwo gĩtĩ nginya gĩa chairman twaingĩra wabici boardroom Bwana asifiwe sana na nĩ Ngai no ekaga ũndũ wĩ akĩenda gũgũtũgĩria na gũkuonia wĩ mũndũ CEO wa BM andorire kĩtwo staff akiona ndidisavĩte akĩamba kũnyita mũtwe Bwana asifiwe sana skill icio nĩ itũgiaga nĩ igiaga andũ taito icio nĩ igiaga andũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku afu ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kaũndũ kau Ngai witũ nĩ arĩtha tũgĩcoka story ciarĩ icio na ũndũ ũcio ũgĩkĩrwo wabici cooperative yothe ũgĩkĩrwo mũcemanio Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ moigĩte buto nĩ njiaga kambuni ngĩmũria ũrĩa wanjia gũkire kũnjĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu kwanyu nĩkĩ kĩngĩiywo pumzi ya magũrũ ma ngari na mbeca iria igĩkoragwo ndikona tamana cio Ngai egũkũiga rebo ũrĩhekaga gĩtĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ rekei gĩcangarare na tũtikagerie gũgĩkunĩka na nĩ mbara yarĩ nditanditũ nĩ mbara yarĩ nditanditũ nĩ mbara yarĩ nditanditũ onore wandwarĩte kũrĩa nyandĩkithĩtie nĩ gwĩtwetirwo akĩmera ũcio nĩguo atũrĩte ona rĩrĩa arĩmagia mabuti nĩ akũrĩma ibuti rĩa ngiri athia akagũre shati na mabuto Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩtha roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ roho wa Ngai na roho ũcio nĩguo ũtũmaga ndũkae gũkoma ũkirĩrĩrie tu ũmĩrĩrie tu na roho ũyũ nĩ mũtheru onawe wĩ mũtheru ngoro na meciria onaguo mwĩrĩ thera tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie wa igũrũ nĩ mũtheru Bwana asifiwe sana na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru na hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie kũrĩ andũ ake ndũroneka Ngai nĩ atũhithĩte na ndũkuonekana we ona nĩ ndikuonekana Bwana asifiwe sana ndũkuonekana na niĩ ndikuonekana na Ngai witũ ndagatĩra andũ maũthĩ na inyuĩ athikĩrai mũgambo wa Ngai ndiũĩ kana nĩ wĩkaga ũndũ ũyũ practical nĩ wĩkaga ũndũ ũyũ practical
ndiyo ikani wikaga. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ũndũ ũrĩa waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, ũndũ ũrĩa wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na ndũkanae kwĩrira ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa anabii a Ngai arĩa manaratha maũndũ marĩa matarĩ ho. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ maconokaga. Ihinda rĩ nĩ maraconoka. Tarĩu ngurubu ĩrĩa yarĩ mbere ya Mikaya wa Imura rĩ, ũreciria magathĩrĩirie mũthamaki atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona arĩa maragia nderirwo nĩ Godchild nĩ kĩrĩa nĩ ofa. Jeremia oiga nĩ mĩaka 70 nao makoiga nĩ mĩaka 2 nĩ maconokaga. Anabii a Ngai cia Baali makĩruta kĩgongona kĩao haha na kĩa Elijah haha rĩ, kĩa mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ maconokaga. Daimono itirĩ thoni. Bwana asifiwe sana. We tondũ ũrĩithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Roho nĩwe ũgũkũgitĩra. Nĩnyonire kamessage kamwe na ndagoca Ngai mũno. Mũndũ ũmwe tu akĩruta ũira mũhũthũ mũno. Ũira mũhũthũ atĩ aretĩkirie nĩ Roho wa Ngai ũkoragwo hamwe nake, na nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkoragwo thĩinĩ wake. Ndagweta ũndũ ũcio tondũ nĩ atũrĩte agiĩtwo nĩ spiritual husband. Aroiga angĩkorwo twĩrwo twĩ thĩinĩ wa Roho, Roho ũcio ona rĩrĩa ndĩ toro ũnjũkĩragia maroho macio moka. Bwana asifiwe sana. Ajira ũguo nĩguo Roho wa Ngai acokete gwĩka. Ũguo nĩguo Roho wa Ngai acokete kũnjarahũra. Ngamenya ti-itherũ nĩ Roho ndĩrenda wĩ thĩinĩ wakwa. Roho ũyũ arokũruta nginya mĩrĩre ona mĩkĩre ya maũndũ. Arokũruta muonere wa maũndũ. Na ũheo Roho wa ũũgĩ ũrĩa guo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩ project-inĩ ya kana mĩaka 2,000 nĩ mĩkinyu na Saitani akahingũrĩrwo. Niĩ anja cianyu iria nyonete cingenetie mũno. Bwana asifiwe sana. Tũreke ngwĩre mwĩ Ngai-inĩ tondũ ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ikinyu. Ngũririkania ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte. Gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte. Thĩ nĩ kwĩyarĩra ĩreyarĩra. Ũrĩa ĩkũhobanĩria andũ arĩa athingu, ũrĩa ĩkũhobanĩria kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda anja na nĩ tũgũthoma anja kuma kũrĩ nyina iria ndũmĩirwo nĩ njigĩte, no tũgũcithiĩ through. Tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru, tũigue Roho wa Ngai arenda atĩa, nĩ egũtũruta atĩa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, na ndĩronire internet ĩyo ya Starlink ndĩramaka.
njokire kuririkana uhoro cio muthenya ngimwira ugi uria turorete thiini waguo riera-ini riri tondu guku nokuo Ibrahimu maragiria na Ngai ugi uria ungi urorete ni wa gutapu miario iyo ya Ibrahimu ugekirwo diskini ugi uria urorete thi tondu Danieli ni profesaire akiuga naguo menyi wongerereke ugitara haria tumite uhoro wa radio ka radio ka mugunda ka mahiga mekiritwo makohwo na cotton makanyitithanio na kawayo uguo haha ugathii ugakaiga haria mbere mahiga ma tosi ni maturaga diwi no ma microphone ni magituraga ona cio ciatigia hanini ijanjagwo na kiria na sora umenyi urathii wongererekete na ritia iguru muno twarehero fiber internet ya fiber ya gukiria andu mejithio mitaroi ya fiber ugacoka ukagea na fiber card Lune Sky ndugecirie ti urathii urahinga nigetha unyite haja njega coka thiini wa ibuku ria Danieli na tareke ngwire undu umwe wa Danieli tatigaga ikwita Daniel generation hallelujah Danieli ali wa technology tajuria niki itajira yatiriri ndakoma ndarota ngirima mugunda njoke njite mundu munabii wako gadi wako ndaurira unjire uria ndirarotire na uhe utauri wa kiroto kiu ari wa teknolojia ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndusi ni ndiviciritie muno naona ngeutamuka tawicirie eyo ni level iriku ya ugi uguo umenyi wathi ukiongerereka ugi wa iguru no nginya wongerereke wikuo ona ti kuongerereka ugi wa iguru rongerereka wikuo ugi wa roho mutheru ndungikirwo ni teknolojia iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathi ũhutahutie ibuku rĩa Danieli hanini ũcokere kũrĩa tũthomete ndigũkũhutĩria guothe wone nĩ ũkũmenya ũrathi harĩa ũkinyĩte. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania rĩrĩa tũthomete wone nĩ ũkũmenya ũrathi harĩa ũhingĩte harĩa wambĩrĩirie na harĩa ũkinyĩte. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel na Zekaria. Bwana asifiwe sana. Na Isaia. Ini muĩ munabii Isaia nĩ aritie maũndũ maritũ mũno magũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na magũthĩnĩka gwake. Unabii wake warĩ waruo na hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwathiĩ mahoya na mũndũ urikirite wega muno kiugo-inĩ kĩa Ngai ukona mundu ucio mwambĩrĩria kuhoya ni arikira no kurira ararira ona tarahota kumukania ciugo no thiomi theri. Ucio niguo unabii wa Isaia, niguo wari utungata wa Isaia. Na andu ni mamuiraga, andu ni mairaga Isaia. Wona akirwo ni Ngai athie ndethe ni kuirwo. Mwathani arogocwo muno utwirie gitumi kiria giatumire Ngai ahuthire ciugo icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai ũrĩa twendete ndarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene angĩtũhe tiga muoyo wa tene na tene, na nĩguo twĩrĩgagĩrĩra.
indo iria twirigagirira ni muoyo wa tene na tene. Gutiri kindu kingi kinene niguo ngwendaga kuga ungiringithania na muoyo wa tene na tene. Gutiri migunda ungiringithania na muoyo wa tene na tene. Gutiri kindu kinene thiini wa thi, yani gutiri kindu kinene thiini wa thi gukira muoyo ucio wa tene na tene, ucio tuhegwo ni Ngai witu, ucio twirigagirira. Bwana asifiwe sana. Rurimi ndio rimwe ni rwenda kuhiguka, na ni turihoyagira nime citu. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Tawicirie uhoro wa Saitani kuohorwo, na nyambe ngurie kiuria, Saitani ohirwo ri? Ohirwo ri mucukani? Oyo Ndamathia yohirwo ri? Uhoro ucio wothe wi maandiko-ini. Itanjiragia atiriri, meciria-ini maku ri, meciria-ini maku wiciragia guka kwa Mwathani kuhana atia? He muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai. Guka kwa Mwathani Jesu ni gukagea na thina, ni undu wa aria matamui, andu aingi ni makarira, aria othe magakorwo thi, mamuona giuka riera-ini. O mundu ni kiuria kwenda, na kiuria kwenda, na mumenye gutire iru litagaturio he Ngai. Ngai muigua thana mutugi, igua gukaya na kurira, thino yothe no ta Misiri. Ndiũĩ kana nĩ wakenyita ũndũ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ, arĩa magakorwo thĩ, mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nitũgwĩka korabo na inyuĩ. O mundu nĩ oige ũrĩa kwenda. Nikĩrona rĩu nĩ Horebu ĩrĩa tũrĩ. Rĩu kivuko kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. O mundu nĩ oige ũrĩa kwenda, no ũrĩa ũngĩ nĩeke ũrĩa kwenda, no mumenye gũtirĩ iru litagaturio he Ngai. Bwana asifiwe sana. Ikai uria mukwenda. Nyarirai athĩni a Ngai uria mukwenda. Nyarirai atumia ndigwa uria mukwenda. No gũtirĩ iru litagaturio mbere ya Ngai. Litagaturio he Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũtakona Mwathani, ona hoi Saitani nĩ makona Mwathani, no matigatũrani na nĩ makoiga ũrĩa nĩ Mwathani. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, no ndoyaga ihaki. Na kĩrĩro kĩrĩa gĩgũkorwo thĩ, harĩ rwĩmbo rũngĩ tũinaga na inyuĩ. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũkahana ta thakame, ũiĩio ũgakorwo kũthĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Hĩndĩ ĩyo ndarĩkia Jambo Radio, nĩ twaria na andũ maigana ona, ndingĩaga andũ atatũ twaria nao. Ndacoka niĩ ndirĩ thĩna, ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ stress wa mũico ona ũrĩa atarĩ ona, tondũ akĩhia ũhoro aiguire mũndũ ũrang'orota ngomete gatĩ-inĩ, na ndakoma biũ tondũ nĩ Ngai ũheanaga toro.
Ajure bishop kokomire bishop gwiraga wona ndakira we meriri ukamenya he mbere ndirabatia Ngai nĩ aria na kĩroto kĩnene mũno ndagĩka itanyihĩire 10 atĩ nĩ wona ũguo andũ mambĩrĩirie kwĩrahana ũtonga wao Kai nĩ wona ũguo andũ mambĩrĩirie kwĩonania na meri ciao na ndege ciao ũndũ ũcio wa makĩendokĩra makĩte mũrona thiginĩte mũno na ũngĩona thiginĩte matũ gũthigina biũ nĩ wona ũguo andũ maronania thahabu ciao nĩ wona ũguo andũ maronania indo ici cia goro na mĩgũnda mĩnene ndorete gũka gũcithengia aya no mekũnyinamĩrĩra ngonio itonga nene mũno thĩinĩ wa thĩ ngonio andũ very prominent indo ici ciao nĩ gũcinina noguo nĩguo Jehova Ngai oiga na ndokĩra makĩte mũno na nĩ njũragia Ngai ciũria ngamũria rĩu meri ta ici rĩ igũthira atĩa nĩ gũcinina Ngai oiga nĩ gũcinina haleluya indo icio mũronania thaa cia milioni 200 mũcibi wa milioni 30 ũyũ mwene ũhoti oiga nĩ aciagĩire kĩene na nĩ wega ndĩmwĩre ndege icio cianyu mũretea nacio meri icio cianyu mũretea nacio ũyũ Ngai mwene hinya wothe nĩ aciagĩire kĩene tondũ nĩ mũtonyete gathũrũ mũndũ-inĩ mũkeyoera ũtonga wa thĩ mũnengeretwo mũkĩinamĩrĩra ithe wanyu mũcukani Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩ ngũnina kĩna kĩrĩa nĩ kĩaũ nĩ ngũnina kĩna kĩrĩa ndamaka na ndatwarwo internationally Bwana asifiwe sana ti gũkũ Kenya ndonio mabũrũri ma nanja andũ arĩa meitaga billionaires andũ arĩa meitaga the richest ũyũ mũrĩithi nĩ aragĩra ũtonga wanyu kĩene mũgwĩka atĩa Johana mũbatithania cousin ya mwathani witũ Jesu Kristo oigire na acokerie ciugo ciarĩtio nĩ Isaia thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani andũ a Ngai thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani thondekai njĩra cia Ngai witũ acigerere Isaia akĩaria ũhoro wa njĩra ya gĩtwari yonirwo nĩ Isaia mũnabii njĩra ĩno ya gĩtwari mwene ũhoti arorete kũmĩgera na mwĩtĩo waku nĩ ũgũcucangwo thire ũtonga waku nĩ ũkũinamanio thire mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue nĩjũĩ nĩwe ugaga state-inĩ fulani nĩwe ugaga itũra rĩna ũyũ Ngai nĩ aroka kwagĩra ũtonga waku kĩene tengeneza mapito Ngai ũyũ ahĩtũke haleluya nĩ maũndũ maritũ marĩa Ngai wakwa athomithia maũndũ maya ũrona tũgĩtĩa namo maũndũ maya ũrona tũkĩgoca namo nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho no ta ibucia rĩa ritho agĩũka akũiyĩra theru moime thĩ no ya thĩna haleluya
Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro muhikani akuhi na matawa makanio. Oi akiriro kingi ni gikuoneka tonya rungu rwa utheri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kivugo kihande ndatoine nawe mathangania na nganja na thiea na muhuthia ni thigari cia ngoma. Waigua thigari cia ngoma niki? Ni mathangania na nganja na thiea na muhuthia. Mathangania na nganja na thiea na muhuthia ni thigari cia ngoma. Mwirutei na roho tondu we ni mwathiki mwendani na muigua tha. Haleluya. Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro muhikani hakuhi na matawa makanio. No taibu ciaria ritho agiuka kuiyira theru moime thino ya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda rĩa gwĩthagathaga tondũ roho nĩ araria na ngenetio nĩ Ngai nĩ rĩrĩ nĩ kũreka ngwĩre atĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku tiwe, nĩ Roho Mũtheru. Na ngamenya atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ egũkũgitĩra. Roho Mũtheru nĩ ekũngitĩra niĩ, nĩ egũkũrũĩrĩra, nĩ egũkũhe ũũgĩ, nĩ egũkũhe ũmenyo, na nĩ egũkũhe ũguũrio maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 na nĩ tũrehanĩte wega na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na Ngai agatũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩngenire mũno nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe kũndirikania tũtinahoya tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jambo Radio ja James 2. Nĩ ngatho nĩ kũndirikania, na Ngai agwĩke wega. Nawe tondũ hau waririkanĩra ũkarũgama mwanya-inĩ ũkoiga nĩ twahoya, nĩ twetĩkia, nĩkĩo mũkorwo mũthurĩtwo mũitugĩ njega, na Ngai amũrathime. Tona ĩno kaina yarengeka kuria ka nĩkĩ? Na mwana wakwa nĩkĩ eka? Ngai witũ nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 laini ya 11. Laini ya 11 tamĩrore tondũ na yacoka thĩ ũrĩmwe. Mwana waku rĩga nĩ njega na nginya na gũkũ ndona ti njega. Watoke waingie tena. Hata mimi nitatoka na niingie tena. No kũrĩa gwakuria nĩ kwega. Na kũu ndĩkuo mĩini. Bwana asifiwe sana. Nyenda gũikara ngaikagia maitho. Ndikagia maitho tondũ ndĩ muohe nĩ thimũ. Ndikagia maitho nĩgetha ngaikara ngĩmenyaga ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ũririkane nĩ tũrorania kĩũria gĩkĩ
kana Saitani nĩ ohoretwo kĩoho-inĩ gĩake, kana Saitani nĩ ohoretwo kĩoho-inĩ gĩake. Nĩ tũroranie kĩũria kĩu na nĩ hetwo anja nĩ andũ a mwanyu na makani inbox, ngakena mũno ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe andũ ũgĩ, nĩ kũhe andũ ũgĩ, nĩ kũhe andũ ũmenyo, na we nĩ ũramenya ũrĩa ũcoketie no ngĩricũkwo rĩ, tondũ Ngai nĩ wagũtarĩrie na maandĩko rĩ, ndũrĩ na thĩna gũkanja anja ĩyo na uge nĩ ndĩreciria ũndũ ũngĩ. Gũkũ ithuĩ nĩ twĩcokagĩra. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20 kwambĩrĩria 11, ngĩcoka ngĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ. Haha nyita mũno, nĩkĩ gĩatũma kĩerwo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩerũ? Nĩkĩ gĩatũma? Onake ũrĩa wagĩikarĩire, nayo thĩ ona igũrũ ĩkĩũrĩra ũthiũ-inĩ wake gũkĩaga kũrĩa ĩngĩikara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo thĩ ona igũrũ ikiũrĩra ũthiũ wake gũkĩaga kũrĩa ingĩikara. Thĩ yaririkana, igũrũ rĩaririkana mũnene warĩo nũũ? Thĩ yaririkana ũrĩa ĩtariĩ ikiũrĩra ũthiũ-inĩ wake, ikiũrĩra ũthiũ-inĩ wake gũkĩaga kũrĩa ingĩikara. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga ningĩ ngĩona, ũthikĩrĩrie hara-inĩ ya 12, ningĩ ngĩona arĩa manakua, o arĩa anene na arĩa anyinyi, marũngiĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, marũngiĩ mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, na gũkĩhingũrwo mabuku, o narĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo, nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Nao arĩa akuũ magĩtuĩrwo matuĩro mao ma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio, o kũringana na maũndũ mao marĩa maneka. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa raini ya 13, tondũ marĩtwa nĩ marandĩkwo, nĩ maretanwo, na angĩkorwo rĩtwa rĩaku ti rĩandĩke rĩandĩkithie na njĩra ya kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. No tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta arĩa akuũ, arĩa marĩ thĩinĩ warĩo, nakĩo gĩkuũ ona kwa ngoma ikĩruta akuũ arĩa marĩ kũrĩ cio, nao magĩtuĩrwo o mũndũ o ta ũrĩa ũringaine na ciĩko ciake. Haha ndenda tũthi kahora andũ a Ngai, na ĩno kũria yakwa nĩ gĩkuire biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Ndenda twĩcirie ũhoro wa iria rĩrĩa inene rĩkĩruta arĩa akuũ, arĩa marĩ thĩinĩ warĩo, tondũ kũrĩ andũ manakuĩra iria-inĩ na mationeke. Nakĩo gĩkuũ, ũririkane gĩkuũ kĩanyitithanio na ũthamaki wa nduma, nakĩo gĩkuũ na kwa ngoma ũnyite mũno ikĩruta akuũ arĩa marĩ kũrĩ cio. Ũguo nĩ kũrĩ andũ akuũ gĩkuũ-inĩ kĩa ngoma, nĩ kũrĩ andũ makuaga gĩkuũ kĩa ngoma. Bwana asifiwe sana. Nao magĩtuĩrwo o mũndũ o ta ũrĩa ũringaine na ciĩko ciake.
Tabicirie uhoro wa gituamba kia Ezekieli. Tondu na reference imwe. Mandiko moigaga nĩ kũigua aiguire ta oetwo. Akoywo agatwarwo handũ gĩtuamba-inĩ, thĩ handũ gĩtuamba-inĩ kia mahĩndĩ momũ. Akĩũrio mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya mahota gũtũra muoyo? Akiuga, Jehova, we nowe ũĩ. Jehova, we nowe ũĩ. Akĩgũthagũtha akĩrwo Ezekieli, thathĩra mahĩndĩ maya. Nyama icio nĩ ciacokete tĩri-inĩ. Mahĩndĩ macio na mamwe nĩ mabuthĩte. Gũkĩgĩa marurumĩ na ngwa na heni. Nyama icio igĩteng'era igathiĩ ikehangĩra o nyama handũ hayo. Na hau mũndũ gwĩtwo Ezekieli arathagĩra mahĩndĩ. Okorwo hihi hĩndĩ ĩrĩa arutĩtwo hau rĩgatwarwo Nyĩrĩ, rĩoimaga Nyĩrĩ rĩgoka rĩkeĩkĩra hau. Okorwo hihi hĩndĩ ĩrĩa arutĩtwo hau rĩgatwarwo Eldoret, rĩoimaga Eldoret rĩgoka rĩkehangĩra harĩa rĩagĩrĩire. Nĩkĩo kwagĩire na ngwa. Mahĩndĩ magĩetha kwĩhangĩra harĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Arathire nginya mĩhũmũ ya muoyo, nigetha andũ acio marahũke. Ũhoro wa kũriũka ariũ na arĩa ithe witũ wĩho. Ũhoro wa kũriũka kwa arĩa atheru wĩho. Heaven is real na hell ni real. Take it or you leave it. Bwana asifiwe sana. Ni kũrĩ igũrũ, ni kũrĩ muoyo wa tene na tene, na ni kũrĩ mwaki wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Iria rĩrĩ inene rĩkĩruta arĩa manaikio kuo, arĩa maneikia, arĩa manoragĩrwo kuo. Tondu menyete gũkorwo tũraga wethaga mwanake waku na atinangirio tũcunjĩ agĩthĩo na macini agĩikio iria-inĩ. Ihinda rĩa iria rĩu gũtahĩka rĩakinya no rĩgũtahĩka, arĩ othe rĩanameria. Andũ arĩa manakuo ikuũ cia ngoma cia kwĩita nĩ magatuĩrwo. Ihinda nĩ rĩgũkinya. Ũguo ikuũ cia kwa ngoma nĩ ikuũ cia andũ kũnyua ndawa, nĩ ikuũ cia andũ kwĩyũraga, nĩ ikuũ cia andũ kwĩgũithia bara mũndũ akagũthwo nĩ ngari, tondũ wa kwaga ngoro ya gũkirĩrĩria na gweterera. Kwa ngoma gwathwo, andũ arĩa mũmeretie inyuĩ kusimu mũrekie, andũ arĩa mwahũrire na roho wa depression makĩyũraga, matahĩkei. Iria rĩathwo na nĩ rĩgwathĩka. Mũndũ ũratha iria rĩtahĩke kĩrĩa gĩothe kĩanameria wĩra wa moko make. Nĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai athane ũguo? Tondũ ũcio nĩ wĩra wa moko make arenda gũtuĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩrekererie. Kwa ngoma arĩa maneita marekererio. Na roho wa suicide, tareke ngwĩre roho wa kwĩyũraga, nĩ ũkoraga nginya andũ a Ngai. Niĩ he bishop ũmwe ndaririe nake, agereire ruo-inĩ, thĩna-inĩ, aroraga irima rĩa maĩ ũguo, ngĩmwĩra ona we ikia haha ndũgũkua.
tone dakinya ikoragwo ari attack no koragwo ari mugwi mururu muno wa Ndamathia ni meciria maria mokaga mbere ugitungana na mutino wa barabara wina ngari wone meciria maria moka mbere uguo niguo wikaga ngari meciria moka ure wigira mutaro ukoroka igira mutaro Saitani ni ahuthagira quickness ya meciria maya na akahuthira weakness itu ukaguthwo na heart attack tondu heart attack ni gikuo kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Na ginyona ya heart attack mataranagirio haha agikugia kwa ngoma. Ona we ni wikaraga uguo ikarite uguo wiki ukaigua wathituka ukaigua ngingo haya nyita yarumio iturite onageria kwihugura ugo ndurahota niguo ikoragwo ikitio ya gukunina kiria gi thiini waku nikio gikugitagira na niki gi thiini waku kingi tiga roho mutheru wa Ngai nikio wonaga andu ari ogi na andu ari atene Ngai ono mundu ari ni mutwa unyitagwo guo ndatheria mutwe na thakame ya gaturume ndacokia mirimu no kuria yumite no horo cio gathira wata guthunyukwo ni haha wagiri kuhia ndurahota ukathigwo ati murimu wa mbaru woimako ni attack ni migwire raikirio kuma kusimu ni kuri andu maikagirio migwi ya meciria makaguthuka makoya mukwa makehita. Bwana asifiwe sana. Andu acio the kusimu nilikamatahika aria maneyo ya makeikia maine kana iria-ini. Ngai witu ihinda niligukinya thino na iguru ikiurira uthio-ini wa Ngai kiurira uthio wa Ngai andu ni megutahikwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu ni aritha ni hari mirimu iria ikoraga andu a Ngai ni undu wa waganu. Ni hari mirimu iria ikoraga andu ni undu wa kigeranio kia urutani wa Ngai na maundu ma mothe ni manyitanagira thiini wa Roma 8 tikane 22 kanike mari moru mari mega makarehe kirathimo. Bwana asifiwe sana. Iria nirigathwo na nirigwathwo. Ngai witu ni atuigwirire tha na Ngai witu ni atuhotanire. Ni kwiciragia uhoro wa mabuku kuhingurwo na ni mwaririkana Kenya ni tukoragwo twi mbere hanini ona Kenya no guguthekie ni kuri mundu ari na ibuku riri mutungatiri ari na register na warihaga 200 na ritwa riaku riaga nigetha riingirie riu kariha 2,000 urorerwo kana ritwa riaku ni riandike ibuku-ini ria muoyo na andu magetikia tu na andu maraga raini tubita kwa tewe 200 riaku riho akorora kiratu kiria wina kio na ngwire wina kio riu wiri ritwa riaku tiriandike ibuku-ini ria muoyo ri ukero thi wendie mburi ukena 7,000 hey Ngai witu ni atuteithie. Muhinguri wa ibuku riri ti munabii ti apostle ti bishop ni mwene hinya ni mwene uhoti ni mwene thi ni mwene iguru. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩ kana na we ritwa riaku ni riandike ibuku-ini ria muoyo
na andu ni matige na itherũ na wĩra wa Ngai. Andu ni matige itherũ na kiugo kĩa Ngai. Tugaga andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano rĩrĩa tũrahoithia ihoya rĩa toba. Ririkana mũthuri ũyũ, ririkana mũtumia ũyũ, na mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ũkamaririkana Mwathani. Ndagũthaitha ũkandirikana mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana, mũndũ oine iru rĩake akũgathĩrĩrie Mwathi. Ndagũthaitha ũkandirikana. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ ngĩcoka ngĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhonokio mwerũ, ũyũ nĩ ũthamaki mwerũ. Gĩtĩ kĩerũha nĩkĩ? Tondũ mũikarĩri gĩtĩ wa guoko kuorio nĩ Jesu Kristo niwe wokire na ũhonokio mwerũ, new covenant. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩtamenyerete gũikarĩrwo, nĩkĩo kĩratua cira. Anengerane mũthĩgi ainũkie, oige niĩ wanengera mũthĩgi rĩ nĩndainũkia irĩithia. Gĩtĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ kĩerũ nĩ Jesu Kristo. Kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gĩgũkorwo gĩkĩhinga. Nĩndaruta wĩra ũrĩa wandũmire ngarute. Nĩndahingia marĩa mothe wandũmire ngahingie. Nĩndeka ũrĩa wothe wandũmire ngeke. Yaya andũ arĩa ndakũrehera, yaya arĩa manjiguire na makĩnjathĩkĩra, ibuku rĩkaguũrio. John Gĩthirĩ mwena wa ũhotani nĩ mwena wa ũrĩo. Haleluya. Ngai witũ nĩatũteithie. Ũgetwo rĩtwa rĩaku. Ellen Wambui Mũcene, ũgagĩthomerwo na nĩ ũkwĩrwo na nĩ wagarũrũkire, nĩ wacenjirie, nĩ wahonokire, no kiumbũra no kiuga Jesu nĩ Mwathani. No ũrarĩ wa mwena wa ũmotho, nĩwe wa mwena wa ũrĩo, guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. Ũgetwo Mary Maina, Joan Mugo, Susan Waithĩra, Loisi Mwĩhaki, Wanjirũ Wanjahĩ, Marion Wairimu, Gertrude Priscilla, na tamaka nĩ mũgetwo guo na nĩ mũgatonya ikenero. Ithuĩ nĩ tũkona Ngai. Niĩ nĩ ngona Ngai na nĩ ngatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. O nawe nĩ ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Sara Wanja, Virginia Njoroge, Bwana asifiwe sana. Lucy Wanjirũ, Bwana asifiwe sana. Gertrude, Ellen Wambui, mũgetagwo marĩtwa merĩ. By the way, nĩ matu-inĩ gũtirĩ rĩtwa rĩa ũmĩrĩria, rĩu nĩ rĩa mũbĩa. Gũtirĩ rĩtwa, gũtigire takiuga atĩ rĩtwa rĩa ũmĩrĩria, rĩu nĩ rĩa nakũu. Noguo ndoiga nĩ ndoiga na tikũgĩka atĩ, tikũhogoka ndahogoka rũrĩmĩ. Na aca harĩa ndahogoka nĩ njugaga Benedita Ndegwa, Keti Wanji, Catherine Wanjirũ. Haleluya. Marĩtwa metano
ibuku rĩ guoko-inĩ kwa mwene ũhoti. Nancy Kamau Mĩrĩgĩtũ we, Bwana asifiwe sana. Marĩtwa maya me ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai tũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ maandĩko haleluya atĩ ona rĩ ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Agithe ti muoyo ũrenda wagĩtwo. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, arĩa me muoyo matikahĩta arĩa makomete ona atĩa. Ũguo arĩa makuĩte nĩo makamba kwarahũka mone Mwathani. Na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, agoka nĩngagũtũnga rĩera-inĩ. Mwathani ũkandeithia, ũkandeithia, ũkandeithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩciarĩtwo nĩ Ngai, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ. Na mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira, na maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩwo wega marĩa maciarĩtwo nĩ mwĩrĩ, na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo o wega marĩa maciarĩtwo nĩ roho. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩ thĩinĩ wa roho mũtheru gĩciarĩtwo nĩ roho na gĩciarwo nĩ roho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. Lucy Masaria, Sarah Chosen, marĩtwa rĩ laini irĩrĩ ibuku haha kĩrĩ maandĩko, marĩtwa metano. Hallelujah. Ngai na tondũ nĩ gũkoroka kũgĩra kanitha ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ririkana nĩ tũkwendete na nĩkĩo twĩ haha Ngai tũkĩarĩrĩria ũnene waku. Faith Gathoni, Marioni ũyũ anga nake nĩ etirwo maingĩ mũno, ona Sara waja nĩ etirwo maingĩ na nĩ harĩ matarĩte. Lucy Kabugi, Bwana asifiwe sana. Marĩtwa magathomwo o ũguo. Nĩ Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Kei tũtige itherũ na Ngai, kei tũtige itherũ na ũyũ ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Irene Kamau, Lucy Masaria, roho ũcio nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marĩtwa nĩ metano. Narĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo nĩrĩo ibuku rĩa muoyo, nao arĩa akuũ magĩtuĩrwo matuĩro mao ma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio, o kũringana o maũndũ marĩa mũndũ aneka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na gũkĩhingũrwo mabuku. Virginia Njoroge wĩho, Mary Maina wĩho, Wangeci Blessed wĩho. Amen. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai, ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ meciria matheru. Tiga ũiru, tiga rũnyararo, tiga macindano. Irũ ũracindana na ti mahenya-inĩ tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkĩũĩ wega ona maandĩko maya nomo matwĩrĩte atĩ andũ arĩa othe mateng'eraga, arĩa mahĩtahĩtanaga ti othe mahotaga, no ũmwe tu ũhutagia karũrigi. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau ũthagathagĩte gũkoma rĩ, hau ũthagathagĩte gũkoma thaa ici rĩ, roho wa Ngai arokũgitĩra. Gĩtanda kĩu ũrakomera ndagĩtheria na thakame ya Gatũrũme, macoka macio ndamatheria na thakame ya Gatũrũme. Umĩrĩrwo nĩ araika Ngai, makuoni ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana.
Ariũ nawe nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki. Tiga kũrota na andũ akwa ngoma mũkĩrĩa nyama na ũkĩhagĩra gĩtheri gĩtarahĩa. Bwana asifiwe sana. Tũmũrĩire mboco njĩthĩ mũhagĩire gĩtheri kĩa mboco kĩaga kũhĩa mwarĩa ciĩ njĩthĩ ũguo na nĩ kĩroto-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No aigua Wanjiru wa Njahĩ gũtirĩ ũhoro wa kũrota na kĩrĩa na mboco njĩthĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Mabuku maya makĩguũrio makĩhingũrwo. Haleluya. Ani Kinyanjui gũkorwo ho, Alan Peshi gũkorwo ho. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Mĩrĩ Ndirango rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũthomwo. Margaret Gatua rĩaku nĩ rĩgũthomwo. Ona rĩa andũ a Jambo Radio arĩa me thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jobeliri mũthomo marĩtwa manyu mothe. Amen. Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa ibuku rĩa muoyo. Niĩ nĩngeragia gwĩciria ũrĩa ibuku rĩu rĩtariĩ. Nĩngoragwo ngĩgeria gwĩciria ona ũrĩa rĩandĩkĩtwo riboti citũ. Riboti yaku ndiyo yandĩkĩtwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ino rĩ, ona yatũgia no tũkũhunjia internet. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩngeragia gwĩciria ũhoro wa ibuku rĩu ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Ta imagine rĩtwa rĩaku rĩtarĩ ho nĩ tondũ wa kuna maathani 10 ma Ngai. Ta imagine rĩtwa rĩaku rĩtarĩ ho nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Ta maka rĩtwa rĩaku rĩtarĩ ho na nĩguo wĩ mwĩhokeku na taithi, na nĩguo wĩ mwĩhokeku na maruta, nĩguo wathĩkagĩra mĩgambo ya magongona, nĩguo wathĩkagĩra Ngai na rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ho, rĩaga nĩkĩ? Nĩ atĩ ũũ weka rĩtwa rĩaku rĩaga gũkorwo ho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ibuku-inĩ rĩa andũ arĩa athingu rĩ nĩ ũkuonekana ho. Ibuku-inĩ rĩa ũthingu-inĩ wa Ngai rĩ nĩ ũkuonekana ho. Ibuku-inĩ rĩa ũtheru-inĩ wa Ngai rĩ nĩ ũkuonekana ho. Mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ, mũtumia mũthuri, nĩ nguonekana ho ũthingu-inĩ wa Ngai. Ngai ndeithia. Ngai nĩ adirikane. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki gĩkĩ kĩnene gĩkĩ kĩerũ rĩ nĩ ngagĩkuhĩrĩria na thiĩ mwena ũrĩa ũragĩkenia. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩerũ ona arĩ na irema moko na magũrũ, cindirikanagia thogoro ũrĩa ndoimire. Ũngĩkĩgunwo nĩkĩ inyuĩ andũ aya, ta njĩrai angĩkorwo no mũrege ũhonokio mũnene ta ũyũ no rĩ wanyu kũna. Bwana asifiwe sana. Ngoma uhaga ihuni ngeũgũra. Bwana asifiwe sana. Ndutige kwĩhũgũra mũrũmũrũ ithe witũ. Nĩ ndiũĩ kũhuha kĩhuni githĩ ndimwĩraga. Rĩu korwo Reverend Rachel Mahana ũmenya nĩ angĩahuha kĩhuni. Mimi sijui mbija. Tiga kwĩhũgũrĩra kĩhuni kĩa ndaimono. Hallelujah.
ati agakuheneria nigetha wage ibuku-inĩ rĩrĩ nigetha ũranwo na Ngai ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Na tũreke marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Tũreke marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Hallelujah. Na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Nĩ gwathĩka nĩguo gũtũma rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo muoyo-inĩ wa tene na tene. Mũigua ũrĩa Ngai athana rĩ, hingia iguo. Tigai kũrĩa marĩgu. Nĩ njiguaga tha rĩmwe. No ngera Ngai tondũ mũgambo ũyũ nĩ ũkĩwarĩria gwĩka atĩa. Wona mũrũ wa ithe witũ agĩteta akiuga woi maitũ wanjiarire nduĩke mũtetania tugacoka tũkoimũkania tũkoiga ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu ndigatumia kanua ndigũtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa Ngai ũyũ ona ndatetania na thĩ ona ndatetania na kĩrĩndĩ ndigũtiga kwanĩrĩra ũnene wa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Hallelujah. Tareke tũingĩre laini ya 14. Nakĩo gĩkuũ ona kwa ngoma igĩikio iria rĩrĩa rĩa mwaki thĩinĩ gĩkuũ na kwa ngoma. Tondũ marĩkũ moigaga atĩ nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgacoka kuoneka rĩngĩ. We nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩha. We gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwa gĩkuũ nĩruo mehia, naguo hinya wa mehia nĩ watho. Bwana asifiwe sana. Nakĩo gĩkuũ ona kwa ngoma igĩikio iria rĩrĩa rĩa mwaki thĩinĩ, kũu nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Ugai ameni. Nĩmaririkana harĩa gũkua kwa mbere. Orĩo iria rĩu rĩa mwaki. Bwana asifiwe sana. Take tũthome laini ya 15 no mũririkane tũkiumĩte harĩa verse 7. Na mũndũ akorwo atarĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, wakorwo atarĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ gũikio aikirio thĩinĩ wa iria rĩu rĩa mwaki. Ugai ameni. Rĩu haha nĩho andũ manyitũkagio magakĩrwo atĩrĩrĩ, handũ ho gĩikio mwaki-inĩ ndũrehe merĩ ngũrorere kana nĩ wandĩke. Na andũ magetĩkĩra. Tigai kũhenio na kiugo gĩkĩ. Wĩthomere kiugo gĩkĩ na roho wa Ngai arokorwo igũrũ rĩaku agũtaũrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩtwarĩkia chapter 20 na tũrorete 21 no nĩnjetereire anja ya chapter 7 ya verse 7 nigetha tũkĩingĩra 21 tondũ rĩu ũyũ nĩ tũrorete kũingĩra ũira-inĩ wa Johana. Tũrorete kũingĩra ũira-inĩ wa Johana na wĩtĩkĩre tũrorete kũingĩra ũira-inĩ wa Johana. Thimũ ĩno yakwa nĩ ĩrahora. Nĩ thimũ yakwa ngũrũ andũ a Ngai kana nĩ thĩna kũgĩire wa kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Na ũira wa Johana tũrorete kũingĩra thĩinĩ waguo. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũritaritũ. Tukiuma haha 20 nĩtũgũthoma nĩgetha ũnyite wega na ũtaũkwo. Nĩtũgũthoma references cigana ona okorwo nĩ rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria. Tuthome references cigana ona nĩgetha tũhinge chapter 20.
na twirane uria tuona na uria twaigua na uria twataũkwo ũhoro wa kana Saitani nĩ muohore kana ti muohore nĩ ũndũ mũhũthũ, nigetha tũcoke tũingĩre ũira-inĩ wa Johana. Rũgendo rũrũ ruothe nĩ rũguũrio, nĩ ta kĩoneki, nĩ ta kĩroto, nĩ ũguũrio mwerũ na nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aheirwo nĩ Ngai, nake akĩũnengerana harĩ mũraika, nake mũraika wa Ngai akĩũnengerana harĩ mũndũ ũgwĩtwo ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo John mwendwa, Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo anyitirwo guoko nĩ mũraika na ndarĩ handũ ataceririo igũrũ nginya thito ya Ngai ya indo cia marurume, ya indo cia mbara, marurume, ngwa, heni, mbura nene, nginya kũrĩa mbembe cikaraga cia mbembe cia mbura. Na tareke kwire tiga tuthomete kuguũrĩrio, ithuothe tũroigaga cindwe. No nĩ ndĩrakwĩrira na ngĩkwĩra Saitani ndarĩ maĩ ma kũnina andũ. Saitani ndarĩ heni cia kũnina andũ, nĩ cia Ngai witũ. Saitani to yake ihurĩte maheni tu, ndarĩ kĩndũ arĩ ona maheni anga gũtirĩ. Ndakuria Saitani nginya na mbeca cia kũrĩha kuzimu ndangĩona korwo nĩ arĩhaga rent. Nĩ mũthĩni wa mũico, indo ciothe nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ndangĩona nginya rent na ngĩtarĩrwo ari acid yangĩrutako. Ndarĩ kĩndũ, nĩ kũhenia henagia andũ a Ngai. Thĩno yake ũmbirwo nĩ mwene hinya, thĩno yake ũmbirwo nĩ mwene ũhoti, thĩno yake ũmbirwo nĩ Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Taitu disi na mwathani, Saitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyerera ngoro yaku na meciria maku, no menyerere kĩu gĩtũmĩte Ngai akwende, kĩu gĩtũmĩte Ngai akũririkane, kĩu gĩkumagarĩtie gĩgagũkinyia hau ũkinyĩte ũgatuĩka mũtũmwo mwega wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Ugakorwo wĩ mũndũ international, atĩ nginya na rwagĩ ũrĩagwo nĩ rwagĩ international, wĩ mũtũmwo international. Ndũngĩringithania rwagĩ rwa Amerika na rwa Kenya. Ũguo we wĩ mũndũ international, nginya rwagĩ nĩ rwa kũthuya nĩ cia kũu. Hallelujah. Kĩu gĩtũmĩte Ngai agũkinyie kũu gũkorwo wĩ mũndũ international. Menyerera. Kĩu kĩnginyĩtie haha gũkorwo ngĩthikĩrĩrio niwe wĩ harĩ ũrĩ, kĩende kĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Ndĩkĩmenyerere mũno na ndĩkĩmenyerere biũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aromũrathima mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, no network nĩ ĩrarehe gathĩna hanini, no ĩgũthiĩ stabilize wega. Na nĩ njega tondũ nĩ ya rĩera rĩa Ngai, no gũtirĩ gĩaga na fiber cut, nĩ ũrĩa tũkamenya nĩ rĩera rĩa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. We wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Thereria kĩgongona gĩkĩ mwene hinya, we mwene ũhoti. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩao. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rathima wĩra wa moko mao, wĩra ũrĩa marutaga mũthenya na ũtukũ. Cikaro iria marĩ thĩinĩ wacio Mwathani, marĩithie me kũu no mamenyerere, no mahe ũhoti wa gũtoorania, tondũ nĩwe ũmoĩ na marĩtwa mao.
ndoiga wi Ngai iguru ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, na wi mwihokeku Ngai. Ritwa riaku ritĩo na ritũgĩrio mũno thĩinĩ wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ othe arwaru, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Ndaria kũhona kwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana aya makomete mathibitarĩ-inĩ na matirĩ na mwĩhoko wa kumĩra. Ndoiga nĩ mekumĩra na nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya Ngai kĩgongona kĩa mamahetwo rũtha magakuĩre mĩciĩ matigũkua. Aya nĩ mekũhona nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho na ũira waku wongerereke thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku na wĩra-inĩ waku. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru, marĩithio matungate no mamenyerere. Ndatheria nyũmba cia na thĩinĩ iria andũ aya makomaga, ndacitheria na ndaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatha roho mũũru maikare kusimu, matige kwarahũka gũthiĩ kũnyarira atumia aya na athuri aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndatheria meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa na thakame theru ya Gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgũtwaranĩria andũ ake na wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndahoya ũtherie meciria ma andũ aya na ũreke mahote kumbũra gũkũ thĩ na mahote kuga nĩ moima mawaganu-inĩ wa matheria na wa maamũra. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmatheria na kũmaamũra. Ndamanengera na moko-inĩ maku makumbũre gũkũ thĩ nawe ũkamoimbũra igũrũ. Jesũ rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, marĩithio matungate no mamenyerere, no mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya makumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ndũgaconoka kũmoimbũra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twĩiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itugĩ iria ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Aya manyitagĩrĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũciinĩ me moko-inĩ maku, me kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, hinya waku reke wonekane, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama kiugo gĩaku gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Mũrĩithi ũrĩ tha, marĩithie no matungate no mamenyerere. Arĩa marutaga mbeca ciao, arĩa marutaga magongona mao, ona arĩa maiguaga kiugo gĩaku na makaguthũka gũgĩathĩkĩra, me guoko-inĩ gwaku. Jehova, kũũra andũ aya, kũũra marĩtwa ma andũ aya kũrĩa maneanĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ aruti magongona moru, na tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku na nĩ mawĩtĩkĩrĩte, mahotithie gwĩka ũrĩa wathanĩte. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai ũyũ aromũhotanĩra na mũrũĩrĩre. Mũtikĩrekei tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotithia tuonane mathaa ma rũciinĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Onokorwo nĩ twatĩriha ibuku rĩa Kũgũrĩrio 21, Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithia nĩ tũgũthoma reference iria ndĩramwĩrĩte cigana ũna 2-3 nĩgetha tũnyite wega ũhoro wa Kũgũrĩrio 21 na tũmenye atĩrĩrĩ kana Saitani nĩ muohore. Onawe thiĩ wethe scripture, thiĩ wethe references na nĩ ũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na wona roho ũcio wĩ thĩinĩ waku gũtũma wone maandĩko macio, akũhe ũũgĩ wa ũtaũku na akũhe ũũgĩ wa ũmenyo. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na wega wa Ngai igũrũ rĩanyu na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũtigithũkania na mathĩna mothe ma Saitani, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na maruo mothe na mĩrimũ yothe, ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mũikare mũiganĩire wega-inĩ wa Ngai
Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.